yakwa neoke nyafava nyitawo kobaba ogedo ineroro todo itanyariakwa neoke nyafava enamo oh my God deviki miediota shaku dea ondongolie dinamba oh my God dewiki nyediota dinyare reine shaku dea odogolie nyitawo kobaba ogeto ineroro todo itanyariakwa baba neoke byafava kwanane oahonokire kaikene dekoraga kekweya wekai idiakwede kwathe kangere nyitawo kobaba ogeto ineroro todo itanyariakwa neoke byafava. Hallelujah. Wow. So thank you so much mwarali wa Farodhi wa Thayo TV na karibu sana huko Farodhi wa Thayo TV. Ruciniro wa umuthi mathaa ma Kenya thaa ici uguo ni thaa 4 na ndagika 24 haria hothe uri Kenya na nja wa bururi nije kuri metoro ni mariukira ni megutukora nije kuri marathie toro thaa ici kuri mokira na kuri mokirire ta ithwe na tugacokeria Ngai ngatho ni gukorwo na tuhotithitie gukorwo twi muoyo mahinda-ini maya kuma itigana rĩa muthenya wa ira ngakihoka wi thayo na Ngai ni akuigita na agakugitira na agakumenyerera na agakuhe gitumi gia gukenerera muturire uyu. So muthenya wa umuthi ndina rugano rwa kihamu no makiria na otorero na seti yakwa ndina iritu eri ngomba kumeta iritu ndigakimete atumia kawaita nita muiretu gaga ni mutumia ukira waita na mutumia akwira ni muiretu so na koguo makijerera kuma kure itura ni banana kuma kure banana na uhoro wao ni muritaritu kidogo na ngwicitu kwambiriria na my sister haha bogeithania nyita microphone yo nde nyitagwa yes githia murori wa Farodhi wa Thayo TV ejo andure shuwa wiko ukambia ko Citizen TV go oh TV oh unaenda kutumia Kiswahili okay wetagwa atia ndetagwo Ruthi wa Boy wetagwa Ruthi wa Boy na ndoe Gikuyu ikagothiaga ati etagwo Ruthi wa Boy na ndoe Gikuyu. So salimiana kwa Kiswahili basi. Kwa majina naitwa Ruthi wa Boy na wasalimia nikiwa hapa Farodhi TV. Yeah. Ruthi wa Boy ni wa wapi? Ruthi wa Boy anatoka Kitale lakini anaishi Gilgil. Yeah. Alright, naishi Gilgil. Yeah. Okay, sawa kutoka kule Kitale. Okay, my sister, how are you? I'm fine. Unaitwa nani? Na uongee kwa sauti? Njitagwo Sara wa Boy.
Gwitu guciarirwo njiarirwo mwena wa Kiambu na guikara njikaraga Mlolongo. Okay, thank you muno Sarah Wambui. Thank you. Uciarigwo ku? Mwena wa Kiambu. Kiambu. Kiambu handu eta wote? Dedero. Okay. All right. Sawa sawa. We no turamenyanire nawe mbere no wahurire thimu. Na wahurira thimu ngigwa horo wa kuahutia muno makiria ona ndigukimenyaga mundu uri hutitio muno ni uhoro ucio ona ni uyu na kuringana na ndaiguire waria ngikimenya hau no nginya hakorwo hena undu urathie na mbere no ngiuga tugucemania haha ndiga tugicire meri matatu niguo wacha tuingie kwa nani kwa unaitwa Ruth, sijui ni unajua sijashika hizo majina zenu sana. Ruth Wambui, kuna Ruth Wambui na Sarah Wambui. Yes. Also nyinyi wote ni Wambui? Your cousins? Yeah. Okay, so turudi kwa Ruth. Ruth, hebu tupe historia kidogo kuhusu kuzaliwa kwako na background information kidogo, manake wewe ndio na ile story tunahitaji sasa hivi. Kwetu ni Kitale ambapo kwenye tumezaliwa. Tumezaliwa tukiwa watano, ndugu watatu na mimi na dadangu. Ya saa tumekuwa tukiishi Kitale tangu tulipozaliwa, lakini wakati wa mwaka 1995 mama alitoka kidogo. Then akarudi 96. Then after 96 akaka like 1 year, 97 sasa akaenda kabisa. Alienda wapi? So akitoka tu kujua mahali because tulikuwa wadogo. So wakati alienda tulikaa hatujui mahali yako kabisa. Baada ya 2016 wakati babangu alikufa. Ndio sasa tulianza kusikia mamenyu wako Dubai. But arudi akatutafuta 2017. 2017 akatafuta brother yangu mkubwa, akarudi akatafuta contacts zetu, tukakommunicate naye like 2 to 3 months. Then your connection tena ikakatika kabisa. So ulisikia kwa nini alikutoka turudi pale 1997? Kwa nini akawatoroka? Na babako ndiye alikuwa ametoka Western? Baba huko ndo kwenye shamba iko tumelelewa huko. Yeah. So alitoroka kwa nini? Akawaacha na baba yako? Hapo tuwezi jua. Ni ile tu kukosana labda ya wazazi. Yeah. Hamkuwaambiwa na babako? Hatukuwaambiwa. Mko wangapi? Tuko watano. So ni second born. Yeah. So from 1997 ulikuwa age? I think nilikuwa 10 years. 10 years. Yeah. So kutoka 10 years haujawahi ona mamako hadi wa leo? Hadi wa leo. Lakini ulikuwa unajua ako uhai, ingawaje haujawahi muona? Yeah. Okay. So alikujaje kuwaongelesha na alijuaje mko wapi na mnaishi wapi? Later on. Sasa sijui venye ndugu yangu alipata namba. Yes, alikuwa anajua maana alituacha Kitale. Lakini sijui penye ndugu yangu alitoa, penye mama alitoa namba ya ndugu yangu. Jienda alikuwa wa kwanza kucommunicate na yeye. Then brother yangu akapeana namba zetu kwa mama. Sasa tukacommunicate na yeye kidogo tu. Then your connection tena ikaisha hivyo. Yeah. So watoto wengine pia hawajaimuona? Yeah, hakuna mmemuona. Because siku na yenyewe kwa hivyo akitoka tayari watoto wote watano walikuwa wamezaliwa. Yeah. Okay. Wow. So mlisikia alienda wapi? Hatukuwa jua ni ile tu tulikuwa tunabahatisha tunaambiwa baba ako hai. Alikuwa anasema nasikia mamenyu alienda Dubai. Hiyo saa si tuliishi kujua ako Dubai. Sasa 2017 baada ya kututafuta ndo tulijua hayuko Dubai. Ako Qatar. Not Qatar, Saudi Arabia. Yeah. So after kujua sasa ili communicate tu na sisi kama 2 to 3 months. Then sasa sisi wengine kando na brother yangu communication ikakatika kabisa. Sasa alikuwa nikakuwa na communicate na brother yangu mkubwa. Nilikuwa nikimuuliza umeongea na mama, ananiambia like 2 to 3 months ndio tumeongea na, yani iko ile regular. Ilikuwa tu kidogo na inakatika. So ile motherly love hamkuwaipata? Hatukuwaipata. Kwa hivyo babako hakuwa tena, alibidi awale ikakuwa hivyo. Yeah, na stepmother. Walioa tena. Yeah. Okay. So lakini stepmother si bado ako hai. Anawaangalianga bado.
Anyway, tuache hayo. So, babako alikufa 2017. 2016. 2016, what happened? Alikuwa na diabetes. Diabetes. So mkaachwa. Yeah, tukaachwa. Sasa hivi wewe ndio, of course kuna firstborn. Yeah. Ni mwanaume au msichana? Ni mwanaume ako Loitoktok. Who is in charge of hawa wengine? Sasa si wote ni wakubwa, kila mtu anaishi maisha yake. Wanaishi maisha yake. Okay. Wow. So after dad kutoka ikabidi sasa mbaki peke yenu. Sasa maisha ni yenu, mama. But of course I know you miss your mom. Yeah, tulikuwa tuna miss, but baada ya kututafuta hatukuwa na ile connection ya, because ilishapotea connection kutoka utotoni. Sasa tulikuwa tushazoea kukaa tu hivyo. Baada ya kututafuta tulicommunicate naye kidogo, but tuna feel hakuna ile mapenzi. Then your connection tena zikakatika. So na tumerudi kupata simu juzi mamenyo amekufa. Do you think it was fair for your mom kuacha? No, it was not fair because okay, siwezi sema juu sijui ni nini waliulizana na baba. Lakini ile unajua hata mkikosana ile kuona watoto. Unajua kuna ile mapenzi ya mama na mtoto. Wakati mwingine ni ngumu sana kupredict what will happen, but the exact motherly love, it is very much important. Unajua ni vibaya wakati unasikia mama ametoroka, hata kama amefukuzwa, ni vizuri unakaa ukichungulia watoto wanaishi maisha gani na uwape mapenzi ya utotoni. Maana hiyo mapenzi ndio utakuwa nayo. That's why after kujua kwa wapi na kuwaongelesha hamge mtambua kwa sababu hakuna ile connection. Alisha disconnect. So, let me ask. Okay. So ilifika mahali imekuwa hivyo, mlikuwa na watu wengine wakina baba ama wakina mama walikuwa wanaangalia? In fact pande ya kina mama hata tuko tunajua mtu. Yeah. Hata huyu nimemjua juzi baada ya mama kukufa. Yeah. Hey, okay. Ebu abareko? Nzuri. Kagwalirie Gikuyu bae. Ai sana Gikuyu. Aje kwa nyiri kule Kebu. So mwokire kumenyana atia na mwana wa your aunt? Ndiere ndahurirwo thimu ni brother yake. Brother yake ni ari na namba citu. Akinjira mami wao ni arahurukire. Ugo muramenya hindi muramenyanire? Eja serious? Amkwa ijuana? Ai na mwahithitwo uguo riki baba nyuma hitaine mamwanyiso yahandire tari tekira baudari uthire kumenyana. Anyway, so when wagorire? Wagorire niki? Tondu tukabe kuhena into details no twire haswa niki kirathire na mbere. Mamu wao arari Saudi Arabia niguo. According to report iria cia makinyeire magitigite Dubai maisho makiuga ni Saudi Arabia. What happened? Mutumia uria watu communicate ri atwirire my aunt arwarire thutha wa mieri 5. Mieri 5. Riu mamu waya. Riu no nie ni twaragia nake mbere yo atanarwara. Dio uria gwathire communication ikiaga. Riu ndacokire kumenya hindi yo brother ya yo ajira ati my aunt ndariho. So no tukiambiriria communicate. Akindumira namba ya Wambui. Tukaendelea hivyo hadi hapa sasa. Kore ndeciria no makorwo hi metoro tihota kwaranaria nguragia gucaria your aunt nigetha turorekana no hote gutwariria kiuka ni eguthie through daici nĩ mũhota kwa nina kĩroko tũigue ka thimũ nĩ ĩkũingĩra. Hi Lilian. Hello. Kwero atia? No hote kuingira WhatsApp twaranirie na WhatsApp call. Please no igire tha ici. Okay. So riu ri mamu anyu ri mwarigwa ni hurukire niki? Twerirwo mama walituambia alikuwa mgonjwa. So nani alikupea hiyo ripoti wewe? Mimi nilipigiwa na brother yangu yo mkubwa. Akaniambia mama amekufa.
nikamuuliza kwani alikuwa mgonjwa, akasema aliambiwa alikuwa mgonjwa tu kidogo but akapona akasikia vizuri. Then wakati alisikia vizuri hakurudi kwenda tena hospitali. Ndio sasa hapo alikufa. Yeah. So au kujua ni mgonjwa wapi? Lakini sasa huyu mama Lilian huyu ndiye anaweza tupea detail alikuwa mgonjwa wapi. Huyu Lilian mwenye tunapigia. Although ile barua niko nayo hapa because I had insisted them to waende kule kwa embassy ndio wakuja na barua ya kutoka Ministry of Health na General Directorate of Health Affairs ya huko Riyadh. So huko kwa forensic department ya Riyadh kuna department kadhaa, na kwa hivyo lazima wangekuja na report kutoka kwa polisi kuonyeshana mamake yamekufa na kwa nini yamekufa. And according to the report yenye niko nayo hapa, the details deceased anaitwa Anne, age ni 52, female. Na result of examination a body of a woman at the age of 52 years, she has no signs of life, and the apparent medical examination of the body did not show any suspected injuries. Alikufa 21st of September last month. Na actually ni hata mwezi sinikuisha unaisha. Tumeweka kwa moja leo miezi nini hizo siku zote. So the cause of death wanasema ni cardiac arrest. Na requested permission of burial after the approval of the competent authorities and the family. Daktari anaitwa Zayed Aziwi Al-Rashidi and Abdul Majid Al-Sharhani. So hii ni ripoti yenye nimeitisha, na kuna death notification Mrs. Hannah Wangboy Jogona, passport number iko hapo, and all the rest. The ministry conveys with deepest sadness the demise of Mrs. Hannah Wangboy Jogona, passport number 21st September nagwa Kurehe, Riyadh, Kurehe Kingdom of Saudi Arabia. Now we take this opportunity to condole with the family during this difficult time. Then iro waliheanitwo ni ministry ya ugima wa mwiri Kurehe, Riyadh, Saudi Arabia, na ndenda kwanĩria na mũndũ gwĩtwo Lilian nĩgetha tuonekana nĩ ekũhota gũtũhe information ile tũrabatara. Nĩ mũramwĩte nĩ mũroka gũkũ? Nĩaranjĩrĩte gwethe na konda communicate nake. Okay. Nĩgũkũ ndiũ kana tũkũhota kũnyitana nake wega kana imo nĩyo kũrĩa mahũthagĩra imo. Nĩ mũhota kũmũnyitana WhatsApp call? Todo narauga connecting. Let's see. Tuone. Dina kira toma yuga connecting. No ndĩraingĩra. Nikatoke hũthĩra voice note. Na voice note ndĩgĩkorwo njega ndikade na imo gũkũ. Nyona imo ike work better kuri andũ arĩa ndemorie mwaranageria nake atĩa na WhatsApp, voice call ama text. Voice call ndĩrathiĩ through kai maybe any ndona arauga twethe imo, so reke jethe imo. So after mlipokea ripoti mamako ameaga, what is the next process mlifanya, maana ako nje ya nchi? Okay, Lilian alicommunicate akatuambia kitu 2 weeks hiyo mwili itakuwa imefika. Na akatuambia wata contribute everything hadi mwili ifike Nairobi. So sisi tulikuwa tuichukulie kutoka Nairobi kwenda mpaka nyumbani Kitale. Si tukaenda nyumbani sasa kupanga ile kutafuta pesa kidogo ya kumtoa Nairobi kwenda kumzika. Tukaorganize harambee, tukapata pesa kidogo yenye tulijua itatusaidia kutoka Nairobi. Tununue jeneza nini mambo kidogo. Then tumzike. But after tumemaliza kupigia Lilian akasema wamelemewa. So kama tuko na pesa tuwatumie. So the more anaendelea kukaa mochari, the more pesa inaongezeka. No, aliniambia alisema ni constant kitu kaa hiyo. Wali hold. Yeah, wali hold.
na inalipiwa 6,000 real. Na ndege ilikuwa ni 7,000, which yote ilikuwa inakuja 13,000 real. So si tukajipanga kumpigia, ndio wakati alituambia wamelemewa, ile kujaribu kuchanga wamechanga, pesa itoshi, kama tuko na pesa tuwatumie mwili iweze kukuja. Ndio tukamwambia sisi hatuna hiyo uwezo. Hatuna uwezo kabisa. So sasa mkasema mama kae huko. Tuendelee kutafuta pesa. Sasa sijui kama ndiye huyo anapiga, let's see. Acha nimwambie jaribu kunipigia sasa. So Lilian, hebu jaribu kunipigia na Imo. Nafikiri niko kwa Imo sasa. Tunataka Lilian naongee ya tupe the final report. Okay, nimemwona. So fikiri ndiye anajiita Amazing Grace. Lilian. Hello. Nafikiri sasa nakupata. Menipata because WhatsApp inakataa. Ni sawa, ina shida. Ulitajira atiriro Lilian. Kora twika wewe sister yocio hurukite niguo. We owe ni murata. Andu mabai kuhura riria turenda. Hello. Ndirakuigua faro. Ucio hurukite no hariwe. Lilian. Moyoro uguo gukora ari thina-ini kihingo-ini agiria. Ni murata wa kumuoya kihingo-ini gia thibitari. Ndamukorire kihingo-ini gia thibitari ngiuma wira akingiona gikia guoko akinjita kinjira ndeithia ria ndaigua ni mundu ari gikuyutanire nie ngimuteithia ngimuoya ngimwikira ngari ira ndari nayo Githi kumutwara muciĩ gwake ria kiambia kurira kinjira atiriri nyindi na muteithia undu uria ungijika ndware haria hena andu a Kenya tawe kana tani haria hena mundu ngindeithia riu ngikimutwara kuria hostetwo nyumba ria hostetwo ngimutwara kuo ndamutwara kuo ri agitwira tumuteithie na agitwira nyumba ya kuria ikaraga ri onake kuria ikaraga ri nyumba ni thiru ndakihota kuriha na guku thibitari ni kurehwa kurehetwo ni amaikaraga nao na ni ingatwo thibitari na riu tondu ni ingatwo thibitari ndari na wa gwika riu tukimutangira na tukiambiria kumuteithia tukimuteithia 1 month and 2 days tukigeria kumutwara thibitari tukigeria kumutwara thibitari haha na haha no tukirwo uhoro wake madata kumuthondeka tondu ni okite thibitari ici na tondu ni okite thibitari ici ri ni anywete dawa ici muno ni gutuo ni mahindi na gutuo ni ini agaturagwo ni answers mahindi na ini na magatonia nginyora mamuthondekete na atugakiona titheru ni athondeketwo na riu uhundu ucio tukiremwo tukirigwo tukwika atia tukagiria gucenjia thibitari private na becire twathi kibarua tuthia part time twathi kibarua tukagiria kumugurira dawa tukagiria kumugurira dawa cia kumuthurua mahindi na cia kunyua no na kinyuaga anyuaga iria tu ni aremagwo ni kuria na gwi handu akinyire agitwika nginya iria riu ndarahota kunyua agithindika muno na o hau no twamutwarire embassy nigetha tukambirie process na twamutwara embassy tukambirie process tukiuria embassy kana matuteithie uria tungimuinukia na ihenya nigetha thia kahonere Kenya magitwira o matina exit visa na ihenya ugwambiriria process no nginya twiki ati tumutware orira matwita nie ndathinikaga muno ni tondu ndakoragwo ndinyiki aera twikaraga nao ni manjiraga ni wetwo ni embassy na tutie tigiti uria ogwika wirutire kira winakio wethe taxi ogwo wethaga ukamutwara embassy ngamutwara gwakoerwo irore ni kuraihu tire besha ngakomba mataxi guku kugeria kumutwara hana hare hothe embassy ya njira
na riu ngiambia kuria embassy muranyendera ati tondu ni muno no athinikire ni muno ni araigwo thibitari ndagitari ni maramu ni kumuthondeka tondu ni mamuthondekete ihinda iraya na ni maratutuma thibitari cia goro cia private na tutire na nie ndire na mbeca riu gwika atia riu makinjira ndi mutware thibitari o yothe athia akome kuo ndimutiganirie to ane muhote biu riu guti thibitari guku ungikoma wathimitwo utari na maratathi tondu tutikiri na maratathi twike boy twija riu undu ucio kindituhira muno nie tugikara nake haha nyumba riu ngarigagwo tugakirigwo tugwika atia tugetha thigari iria cikorwo guku yani cururaga iria ciheagwo mbeca igitwira guti handu ingihota kumutwara thibitari cia gukoma tondu ndari na maratathi tukamauria kwi mundu ungirugamirira magitwira aca tukigeria mukenyero wothe wina maratathi guku ni twageririe ingi muno aria mangimurugamirira tukiaga na tukiaga ni ngaikara nake nyumba ngariraga ndingikinya handu ndiguthie nginya wira ucio ona ndetwo wira ndiguthie tondu niakinyire handu murimu ucio kihutia kiongo akiambiriria kurira kakugaga mbu na ugambu niakuma hau gitanda-ini agwe athiururuke guthi na riu guti mundu nyumba riu gikinya hau handu ha guikara hanake ha nyumba twiragio ithuere ndiri na wakundeithia nie gikorwo ndi hatikaini mwenene muno andu manjuragie kai hana ati ndoire mundu itoi na ti wa gwitu nie nyumite nyire karatina nake no waru itoktok andu manjuragie ndawire mundu itoi ndimutithagie niki ngimera muthenya ri nie kuhona tondu twithio ni kuhoera twamuhoyagira tukambia kumuhoera na agatwika ni arambia kuigwa wega no anaigwa wega ni aregaga kuria tondu ria murimu wahutirie kiongo niarugire kiongo arigwa kiongo ndekunyua ndekuria riu no kugambu no tukamuhoera gakira twamuhoera akira ri tuciamenyaga akira niki tukambia kumuhoera ningi agokira tukambia kumuhoera tukamukuria tumai no ndagitari twameka ni matwirire uyu iniri yake nirihihitio ni ndawa biu na iniri yake niricubio na gutiri no ndungi wina kitha ici ni murora nda yake ni nyibu ni undu wa iniri riu ndure mugwika mwethe haramu kumutwa thibitari athia kwametukira ndagitari ucio atwethe thibitari nigetha athia rororo ku thibitari uria agiteithio thibitari ya Shemeshi no itagwo Shemeshi hospital nita Kenyatta hospital thibitari iria nene cia thirikari athi kuma muthecire cindano igire cia kumunanga iri na hinya muno na cindano icio ni cia kumunanga pio na ni cindano igire na magicoka makimwira ngimuria riu tondu ni mwamwira umeri aumia athie kuna mwamutheca cindano icio agwa akira riu nie gwika atia makinjira ni agukira na wona okira ri ndegukona na ruo riria okirire gutiri twamenyaga riria okirire dawa icio ciomaga na maniuro ikauma na mato ikauma ndawa kuma akirigoya guti kindu angioya guti kindu anginyita onake riu niatwika thina biu riu ndagitari makeji ngimera atiri ino ni thibitari nene mwathimitaga mundu na riu ni tukite maita maingi mugitwiraga tuthie na riu ni mwanjira ningi tuthie ngithie kuma ndimutigie ati njureri makinyita ngirwo we nwe tuguthitanga na we no gukorwo hatikaini oya murwaru waku ni no taxi dethi na mundu wa taxi ngimwira please ndeithia tu kumingiria ngari tugithie nake mucii tondu ni twaga otherwise na riu tugithie nake mucii na tugikara uguo mucii twetereire riu tugwika atia na icio cindano ikimutoria muno makiria tondu ndacokire kurugama ringi riu ninie na twina nyumba maria me nyumba ngamera ni tumutware ikioro nigetha tumwitiririe mai ni tumuhe ni nyitithiai nginya ngingo ni arigoire nigetha twikie ati tumukudie tumai tondu cindano icio athecwo ndacokire gukorwo ena riri ringi na mutheca ndakorirwo akikate
akĩkorwo na maindi ya gwĩciria atĩ no ũmĩorirĩka no etie maĩ aca nĩ gũkira akirire rĩu ũndũ ũcio tũgĩtũthumbũra mũno kuma hau he wiki icio igĩrĩ agĩkira na agĩkira rĩu no gwĩthekia ũguo mũmwĩke ũrĩa mũrĩmwĩka rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũmũthambia tukamuoya tukamũkundia tũmaĩ tukamũkundia karia na hinya rĩu kũmũhe kĩndũ kĩa hinya nĩgetha at least tuone atĩ arĩ oho rĩu tũgĩikara oro ũguo twetereire tuoneka kũrĩ ũndũ gwĩkĩka no agĩkira ndaratua naigua ruo ona ndarete kana atĩa no agĩkinya handũ akinya gwĩta ciana ciake na rĩrĩa etire ciana ciake nĩ aciĩtire ta within 4 days na agĩcoka agĩkira rĩu nĩ ciana ciake tu etaga na arĩu gwĩta ciana ciake tu na arigĩrĩirie ona gwĩta ciana ciake tukĩmũhoyagĩra no agĩũka na agĩkira na ndagĩtarĩ iria twetĩte no tondũ no cio mwĩtaga mwahũra 99 mwahũra namba ya thibitarĩ ya ambulance no mamũkire magĩtũria haya mũrwaru wanyu arĩ oho nĩ tũrona ta akirire na nĩtwarigwo nĩkĩ rĩu rĩrĩa mokire makĩona nĩ akirire makĩtwĩra atĩ rĩu tondũ nĩ gũkira akirire mũthima makĩona nĩ akirire makiuga nĩ ahurũka tondũ nĩ arakĩonekaga na thĩna mũingĩ mũno magĩtwĩra rĩu rĩ no nginya borithi ciũke nĩgetha borithi imwandĩkire tondũ tũtingĩoya mũndũ tondũ nĩ irigo tũkĩmera nĩ sawa andũ othe makĩũra nyũmba ngĩtigwo ndĩ nyika rĩu ndatigwo ndĩ nyika thigari cioka nĩ ciakĩnjũririe kana ndĩ na maratathi ngĩmera aca makĩnjĩra wĩ irigo wĩke boys so ũndũ ũrĩa tũgwĩka nĩ gũkũnyita tũkwamba gũkũnyita na twĩke atĩ tũgũtware thĩiniĩ tũgĩcoka kũrora tũgũkuoera mũndũ ũyũ waku ngĩkĩmera no sawa niĩ ndikĩrĩ na thĩna no amwe ao tondũ thigari cia Saudi nĩ cingĩtĩrwo kaũndũ kanini nĩ ciũkaga ciĩ nyingĩ mũno nĩ mokire marĩ aingĩ mũno amwe ao mandorora ũguo tondũ nĩo ndakĩhoyaga na nĩ nderirie andũ ũrĩa gwathiĩ mũhoere tondũ tũtikĩrĩ na otherwise nĩ magĩthire makĩhoyagĩra na makĩnjoya amwe ao makiuga ndigatwarwo thĩiniĩ ndwarwo gwa thirikari ngandĩkithie handũ ha mwĩrĩ ũyũ wĩkio mbĩrĩra rĩ ndwarwo gwa thirikari ngandĩkithie nĩgetha mwĩrĩ ũyũ ũkinyio gwitũ akorwo nĩ kwenda ũkinyio gwitũ tondũ ndamerire niĩ no nyende ũkinyio gwitũ koguo tũtikwoya tũũthike gũkũ aca magĩkĩnjoya ngĩtwarwo gwa thirikari ngĩthiĩ gwa obici ciganona na kwarĩ ũtukũ ngĩandĩkithia haha na harĩa hangĩ ngĩandĩkithia tondũ ndakĩonaga marĩtwa make thimũ-inĩ ngĩmandĩkithia mothe na rĩrĩa ndandĩkithirie nĩ magĩcokire makĩndekereria ndarekereirio thaa 9 cia ũtukũ na thaa 8 cia ũtukũ nĩyo twacokire nyũmba hĩndĩ ĩyo nĩyo mokire makĩoya mwĩrĩ na moya mwĩrĩ magĩcoka rĩu makĩnjokia obici rĩngĩ ngĩandĩkithia na tũgĩthiĩ mocarĩ ngĩandĩkithia makĩndekereria kũrĩ thaa 9 cia ũtukũ mandekererie makĩnjĩra na rũciũ karoka mocarĩ oro kũu woe maratathi nĩgetha matware embassy ya kwanyu nĩgetha ũheo marũa ũguo noguo ndekire na ngĩtwarĩra embassy na rĩu embassy magĩkĩnjĩra nĩ sawa nĩ tũgũthondeka maratathi maya mothe na wona twarĩkia gũthondeka nĩ tũkũmacokia gwa thigari ciacokerio nĩ iracokire iranjĩta iranjũria nĩkĩ itirathiĩ kũrĩha mocarĩ njigua barothi niwe tũthikĩrĩirie maranjũria nĩkĩ itirathiĩ kũrĩha mocarĩ ndĩramera ndirĩ na mbeca tondũ rĩrĩa ndakĩmũtwarire mocarĩ nĩ thikũ ithano thiru na ndirathiĩ kũrora kana nĩ ndĩraheo marũa ma kũrĩha nĩ ndamerire atĩ thibitarĩ ya mocarĩ nĩ mũranjĩta inyuĩ borithi no ndirĩ na mbeca nĩ cigana andũ othe nĩ moe gũkũ mocarĩ nĩ 3,000 na rĩrĩa mocarĩ 3,000 niĩ ndirĩ na mbeca cia kũrĩha ũndũ ũrĩa ndĩreka ndĩracangacanga haha na harĩa hangĩ ohe mũndũ wothe ngageria haha na harĩa hangĩ na o mũndũ kũnjiguĩrĩra tha nĩ ekũhe kĩrĩa ekũhe kũrĩ ũkũhe ka 50 kũrĩ ũkũhe 100 kũrĩ ũkũhe 10 ũguo ndĩrageria wothe ingĩhota ndĩrathondeka groups ũrĩa wothe ingĩhota na nginya ndĩrera ciana niĩ nĩ nginyĩte mũico tondũ ũndũ ũyũ ndirĩ na wa kũnjigĩrĩria ndirĩ na afya ndege na ti mũndũ wanyu na ti mũndũ wanyu ũrahangĩra ũguo
aca ti mundu witũ ndimuoyo na ndirĩ ndamuonire mũthenya ũcio rĩu nĩ ndageririe ũrothi ngĩhota thigari nĩ irandindĩka injĩrage atĩ ũtarĩhĩte mocarĩ within 28 days nĩ tũgũthika mwĩrĩ ũyũ waku tũkwetha kũrĩa tũkũthika oro gũkũ na ithuĩ ndũgũturia kĩũria tondũ mwĩke boy mwĩirigo mũtirĩ maratathi na mocarĩ nĩ mũregete kũrĩha nĩ ndarĩragĩra thigari icio mũno na makanjĩra ndige kũmarĩria tondũ nĩ thigari cia gũkũ irĩ watho mũingĩ mũno ndige kũmarĩria tondũ ndĩ irigo kamera ngũmwarĩria tondũ niĩ ndĩmuonaga ta mũrĩ my brothers ngekĩra hinya na makĩnjĩra ũkorute wĩra gwitũ nĩgetha tũgwĩke atĩ tũkũrĩhe manjĩra nĩ kũruta wĩra manjĩrire mekunyandĩka 1,000 ngĩmera 1,000 mũtingĩhota kũnyandĩka tondũ mũndũ wĩnja irigwo andĩkagwo 2,000 magĩkĩnjĩra atĩ nĩ ndarega wĩra na ndĩ irigo na ndirĩ maratathi nĩ mekũnjikia thĩinĩ niĩ ngĩmera ona mwanjikia Ngai nĩwe ũĩ niĩ ngĩthiĩ na mbere na kũrĩrĩra Ngai akatũma matigane naniĩ o mahũrĩra ngera Ngai mwathani mahũre na gĩthagathago niwe nĩwe ndarĩrĩra niĩ ndacokaga nyũmba gũturia maru nĩgetha hote gũcangacanga hana harĩa hangĩ ngageria ũrothi ngĩhota nĩgetha o mũndũ ndamuona okĩrĩa arĩhe nĩ ndakinyire handũ na ndĩrona 2,000 cia Saudi Arabia na rĩendo nĩ ciringi 2,000 cia Saudi Arabia na ngĩona rĩu nĩ ndigĩtie ciringi 4,000 nĩgetha cikinye 3,000 ndĩhe mocarĩ ndathiaga ohe mũndũ rĩu ngĩmeraga mathĩna makwa ngĩkinya handũ ngĩkomba andũ erĩ o mũndũ arĩ kũrĩa wĩra-inĩ ngĩmũkomba mbeca cia mweri ngĩmwĩra mweri wa mũico wa rĩrĩa ũrakinya ngĩmwĩra ndũgatũme mbeca ciaku nĩ niĩ ũkoria ngombera tu tondũ nĩwĩ nĩ ngũkombaga nĩ tũkombanaga yes ngĩkomba andũ erĩ atatũ ũguo na makĩngombera mũndũ ciake cia mũico wa mweri na ndĩrarĩha mocarĩ ndathiĩ kũrĩha mocarĩ no nginya mũthiĩ na embassy ngĩmahũrĩra thimũ ngĩmera nĩ nyonete mbeca cia mocarĩ tũgĩcemania kũrĩa mocarĩ kĩroko mũthenya ũmwe kĩroko na twacemania nao kũrĩa mocarĩ mũthenya ũmwe kĩroko nĩ harĩ na mũndũ werutagĩra atwĩraga etagwo Foibe maraga twĩretagwo Rusi tukĩmuhorera thimũ twĩna embassy tukĩmenya nĩraugĩte atĩrĩrĩ nĩ ũkwĩrutĩra nĩ ũkũrĩhĩra your cousin or your aunt mocarĩ kana ndege nĩ ũkũmũrĩhĩra ndege nĩ 7,000 nayo mocarĩ nĩ 6,000 no mũirĩtu ũcio atũrumire twacatagi nake no atũrumire na tũngĩra ciana ĩno nĩyo namba ya mũndũ ũrĩa ũraugaga nĩ akũrĩha na areita Foibe marakeita Rusi arauga arĩ Kenya marakauga arĩ Saudi na embassy kimwĩra akorwo rĩ gũkũ Saudi nĩ tũgũka nginya kũu ũrĩ angĩkorwo ũrĩ thĩinĩ wĩ gwa contact nĩ tũgũka gwa contact nĩgetha tũke gwĩ sponsor waku ũrĩa ũkwandĩkĩte tũmũhoe rũtha ũke wone tata wanyu na nĩgetha ũrĩhe mbeca kwa gwĩ kĩndũ ũkũrĩhĩra tata wanyu nĩ kũruma tũrumire twĩna embassy voice twĩnacio ona ciana icio ciĩna voices icio cia mũirĩtu ũcio na namba yake na no ũcio hasa tutimoe ciana cianjĩrĩire itimoe na nĩ gũkokĩte WhatsApp-inĩ oro ũguo cianjĩrĩire itimoe ngĩkĩmera nĩ sawa onake akĩra ciana atĩ nĩanga ndĩrokaga na agĩũka kwaria akĩra ciana atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ twaragia na Salome akoragwo arĩ anti wa ciana ici tũkĩrigwo nĩ ũndũ ũcio mũno na rĩrĩa twarigirwo nĩ ũndũ ũcio ithuĩ no twakĩrire Ngai hatikĩrĩ na ũndũ ngĩkĩrĩha mocarĩ na yo embassy ĩno itũ ĩkĩruta exit ĩrĩ yothe kuma mũthenya ũrĩa ambĩrĩirie process ya kũinũka ĩkĩruta exit ĩkĩtwĩra na nĩ exit visa ĩrĩa wathiĩ ĩrĩa ũkũrĩha mocarĩ nayo nĩ ĩno ngĩnyita makĩnjĩra cia ndege ciĩkũ ngĩmera niĩ ndionete cia ndege makĩnjĩra obici ĩno rĩ noyo ũgoka kũrĩhĩra mbeca cia ndege ona waciona na ici nĩcio thukũ iria twakũhe ici nĩcio thukũ iria twakũhe nĩ tondũ harĩa mwambĩrĩirie process mwĩna mũrwaru waku tondũ niĩ kuma mũthenya twambĩrĩirie process embassy nĩ matuĩkire akũmenya na nĩ tondũ nĩ ndathiaga kuo kũmoria ingĩka atĩa no matiahotire kũndeithia ona manyona nginya ndwarĩte marũa ma gĩkuũ kũu nĩ mamakire mũno makĩnjĩra na no twakwĩrire ũyũ mũrwaru waku tũtingĩhota kũmũteithia no tũmwĩkithire process
na tukinya makinya marama kinyago gikimera ni sawa hatike nathira ni yakihurukire magikenjira ore mabreide process muthenya mabreide niguo tugwa kwandikira riu kinya muthenya uria ukari handege niguo tugukuhe yani tugukuhe thuku iria tugukuhe tondu twambiriirie process mweri wa kenda mweri 8 na makenjira expiry date igathuka mweri 7 December 12 niria gathuka mweri 7 makenjira wona eno exit fees eno yathuka ni uguo ni ukarigo ni urio gwika koguo ni wetha mbeca cia ndege ihenya nigetha urihe nigetha mwire winukio riu ngikimera riu ngugiteithia ni na guruta mbeca ku ni makenjira ya maratathi ni twakunengera wira witu ni twarike turi ta embassy magithiira riu ni gucanga ndiragire gucanga haha na haria hangi ngeretie gukomba ngeretie nako ngarigwo gwika atia ngera ciana keina beno ya Virginia wa ngari muthimo mwaririe ni tondu mutumia uyu ri ena ugai thiini wake na riria ekuona mathina maria wina muri ni ekugire gugutwara o haria hothe ngiteithikira nigetha mushakime mbeca na kuu Kenya tondu ndikire na otherwise ni thinikire guku ni njiguire guku tanginyire mwisho ni ndiranyararo ni andu ni marona kimathinia ni ngaririra ngaigugika atia mbeca iria ndona nicio ndiragire gucokaniria cia kibarua na ndire kibarua gikona guku no thina riu ngakirigwo gwika atia na ndina cia gukomba ni ngombetie andu riu ngirigwo ni gwika atia no ngira ciana uria mugwika harambe kai harambe makanjira tugwika harambe tutiri baba cucu ni murwaru tutiri na wago tuteithia riu makarigwo megwika atia magaikara makirite oro uguo no ni ngamera egeria yoro wothe mungiaria na kuu nigetha mathie kuri we atumekata cianari cina guoya cina thina cina maitho riu ngarigwo tukarigwo nura tugwika riu nikimwona makinyite hau guka hau hari inyui nigetha mumateithie rutanjira tondu urahanga uguo wothe ri we woimite Kenya ni mathina kana woimite Kenya niki ndaumite Kenya ni mathina ngoka gwetha wira Saudi Arabia wina ciana watigite guku kana nduri mwana ndina ciana ithatu cina mami na waumite guku githie gucaria riu woete undu uyu tari waku nginya maundu maku makarugama ndiwoete tari wakwa tondu ni ndari mwene kuuteganiria na ndari mwene kumuikia na kuu ngiona tari mwari wa maitu ngirigwo gwika atia ni ngimuoya ngirigwo ni uria ngwika ngimuoya tondu niko ngaira ngaire kihingo-ini gia thibitari aremetwo ni guthii akinjira woi kweithia ria ndaigua ni mundu ari gikuyu ri nie ngira mundu atawata kirugama tondu anyonire gitwara marua ndanetwo kuma taxi-ini ndina marua haha netwo mwarabu ndware bengi ngiuma kugutwara marua macio bengi akinyona tondu bengi no ni hakuhĩ na thibitari akinyona akiona ta ndina sura yakwa ngari kwao akinjira wa hello ni taxi ikoragwo iri cia arume na ni arume a Pakistan yari aingĩ na riu gutire murume guku Saudi Arabia ndahutagia mutumia ungioneka ukihutia mutumia ni ukwandikirwo taxi yo yaku ni ekwo namba wandikirwo na wandikirwo kuhurwo na boda ukuhurwo thimu ndagika iyo woirwo ni woneka urugamitwo kihutia mutumia no nginya ukorwo kihutia mutumia ucio hari nongi kogo taxi guku Pakistani leo taxi ya damu iririe arugame tuteithie mundu wikarite thi tondu ndaigwa ni ari gikuyu ni wa gwitu ngikimwira akikijira ni sawa ngimoje nikio turahota kurugama ndukuingira ngari akijira aca ukai munyi ukaonyitirire ndathi kumwani ngigwa ni muritu ngumunyita guoko ndimuhocie kiande-ini mundu wa taxi akimwira umioki na riu mundu wa taxi akiuga tondu wi hori ni tukumuteithira tukioneka ni kamera ya thibitari ni twamuteithia na twamwona twathie nake tondu ni kumuingata mamwingatie mamweheria haria emergency-ini mamurehe nginya hau kihingo anyway so thank you muno makiria Lilian
Riu tatwire atiriri itigarite mbeca cigana nigetha exit nyamu wa meta exit license ka wa meta ndo exit fees no ya ndege ya kuri ha ndege irenda 7,000 7,000 riu icio ni ciako cia Kenya ni mbia cigana cia Kenya ni kuringana na rate uri hana taru ni rate fake uri hana tatu tigithite fake tondu mwiritu arajieta ni kindu 190 ugikana rate ria turoraga nayo kaingia 26 kana 27 ni gukwa ile 190 so roughly tuge ni around 200,000 na hindi yo muratara marihi ma riu macio ni ndege ni guka gutiri mutimuthikite na processing iri ingi yothe acha ugo roughly kurabatarania kindu ta 300,000 nigetha mutumia ucio tuike ati ni ahurukio na njira ya gitio onokorwo matimu uyu wega tondu no akiguorire 1997 mari o anini orire kurikana no ria twiraga ri orire ni undu wa guthinania na muthuruwe mathina ma mucii akiura agathi kwandikwo haha na haha no riu guku Saudi Arabia aigithire 2014 rire ekirio system ya computer kuria ni embassy irore ciake cieruta passport yake onekire ingirire guku 2014 June nire ingirire Saudi Arabia okay riu ri kuri ihoya riaku kuri andu aria mekuria diaspora wendi uteithĩtie hari ungihota wiga nginya ni ukombete kuri andu aku mena ku maratuthikiriria na maratwirorera ukuma ndugituhoera kuri andu aria mari na ku nigetha metikire gugituikiriria na ithu tuhoe nginya aria me Kenya na aria maratwirorera nigetha tuoneka ni tukuhota gukiona onokono 250 kana icio matatu nigetha tuhote gugituma na ku nie ndikuiriria ni ndioi ucio kuite ndioi aya meguko studio ni no kuhurirwo ndirahurirwo thimu ni kazini yake na ndirakiuga ni ngukimathikiriria na tukihote kuhurukia mami wao tondu gutire mundu ungienda gukua na korwe muoyo ona mangienda ature ona okorwo matiramuona na tondu akuire akimagwetaga ri no wega gukimuhurukia na njira njega kana tiguo Lilian tondu nie ndirahoyaga mucii kana meke harambe makanjira tukurutia ko tugwika atia tutiri no teithio tondu ni mararira muno ciana icio no makanjira tugwika atia makanjira tuteithie ona nginya voice ile ungigwa haha maranjariria ni tuteithie kamera nini ndiragiria haha na hene ni ndiragiria haha guthiruruka guku Saudi o haria hothe gateithikira ona ndu guku Saudi ni mo oe yani moe grupu Saudi tuhigurite nigetha tuteithanie no gugakinya handu ukona ri gutire no teithio tugwika atia riu tugathigwo undura ni undura tugwika na twari gundura tugwika ni turarigwo uturahere ko niki no undu wa besha mothani ungituteithia tondu nie ndariria mami ajui nyingi na handu ngigukombera ndariria my sister otaguo uri ongi otaguo makajendi tutina handu tungigukombera tugwika atia riu ni ndirakinyite handu kakirigwo ni uratugika ngona atadathi gukomba gwa shairako nina kuhuthira shairako riu mbeca icio ni gucoka cingie thutha-ini ati na wira ati kama menti ati ndirathi wira ati wira ati kumahe mweri cigana na niyo guka kuriha mbeca icio ndiri ni kibarua kia hana haria hangi twetagirira no rugakirigwo ni uragugika riu Lidia ni gwika atiriri ukuhorera o hau twarie na andu hanini nigucoka ngwire kiria gikuonekana na maybe tutanoima live kana hihi ona tumite live no ngenda muno nguhurie tutanoima live iko nduri busy muno nigetha tukwire kiria gikuonekana nituge Ngai ni aguteithia ndio haha ndiri busy ndithite wira uranyuma naguo nguthiaga mathama inyanya okay sawa nigukuhurira riu ke twambe tuone uria Ngai agwika ni wega Ngai wa muonia kumurathima na thengio muno ciiko icio cia tha Ngai arokuriha na ni njui Ngai ni agukuonekanira wi bururi ucio wa kuraya na Kenya na Ngai ni akuhingura mirango yaku thutha wa undu guthira amen so thank you so much asante sana ucio ni Lilian na ngwiraga mwiroreri kwina andu ega ukaga kunjitekia andu ega ni atigaru andu ega mari okuona ni aingi ona gwathuka ona andu mathuka ni kuria ngiega so
pole Abui we hinya mam ni ahurukite na gutiri undu tungicenjia na riu ni twethe njira yo ria ngihuruka so mam ni arikitie guthie na kiria kiega tungika no kumuhurukia na njira ina gitio onokorwo ni muroiga mwita ciana mamu wanyu ni eheririe kana ni mahitanire na baba wanyu akimutiga muri anini na mutiga na kumuona ringi ona tha ici muramuthika mukamuona wega mukimuthika so ni horo wina kiaha na so Wambui ngwenda tuhe namba yaku na ngwenda mwiyumiririe tondu ni njui uria muraigua ta namba yaku Wambui 0704 0704 789 789 780 780 micokere ringi na wihe hinya wikire hinya Wambui gutiri tungihota gucenjia maria mahanikite mungai niwe urendire guthii uguo na korwo ndarenda guthii uguo ni angiragiririirie uguo tutingihota kumuruta mahitia no korwo ni uhoro ina keha gutiri undu tungihota gwika for now gutiga kuhe your mama decent send off he namba ya thimu 0704 789 789 Yeah. 780 ritwa ni rikuruta producer ni kunyandikira namba ya house screen ne ritwa ni ririko Ruth Wambui kuruta Ruth maritwa mothe matatu Ruth Wambui Njoroge hathimo yaku mirehe nigetha ndore mekuhota gwikia kanyamu tukorwo tukiona tutingihota gucenjia uria guthiite mwiroreri ni njui ni uhoro muritu especially gwi ciana mamu wanyu ahuruka mutari mwamuona na ni njui aria me haothe maratwirorera na manyina mao ni mahurukire ni moiruo uria rukoragwo ho hindi iria walus batire na baba ni arakuire 2016 mamu wao rire mahitani na baba wa kiura 1997 arathia arakuira Saudi Arabia no igwa thina uria agiyeka nginya guthecwo dawa icio turerwo ni Lilian nginya atuika wa gutuikana no arakuire agitaga ciana ciake o iria citahotete kumumenya so utio tungika tika gwetha mbeca cia kumuhurukia na koguo we uratwirorera o uria Ngai egukuhotithia twethe onoko no 250 kana matatu tuhurukie mami wao Wambui na Ngai ni ekumurathima so iko wi haha na ni ukuhota gutuhe kiri ungihota tu gutuhe tuhe tu na Ngai ni egukurathima so namba ya Wambui ni tukuhuthira ni mwana wake 0704 789 780 0704 789 780 0704 789 780 ikuruta Ruth Wambui Njoroge na Ngai ni akumurathima mugika uguo na thank you muno Felista Ngai akurathima na tumira ciringi 500 Felista Githombi may God bless you so much kwehereria ciana ici ruo ruu no kuhurukia mamu wao nigetha ruo ruu rumeherere irio tingihota kumeherera mamu wao atahuruketio na atoimite Saudi Arabia ndira imagine kieha na kiriro kiria magakorwo nakio mamu wao akinya guku makimuona ria mbere kuma memenya so sad Ngai ni mwehokeku ona kuhana uguo
Gutiri undu tukuga ithwe ogucokeria Ngai ngatho oguo guthiete. Charles Njoroge thengi no atumira ciringi 200. Ann Maribet no atumira ciringi 500. Ngai itu akurathime muno makiria. Emma Muraya no atumira ciringi 200. Ngai itu akurathime. Simon Mwangi no atumira ciringi 500. Ngai itu akurathime. Na namba ya Wambui ni 0704 789 780 0704 789 780. Gutire mundu ungihoya ihoya ria kurana na mami wao mari anini. Gutire mundu ungienda mami wao akwe ona matowaine ona akonda murerire mundu no wende ature muoyo. Mamu anyu etagwo atia? Hana Wambui. Mamu wetagwo Hana Wambui. No na mbere turahuthira ni ya Wambui uri mwana wake. Charity Nyaga no atumira ciringi 500. Ngai itu akurathime. Jane Gitau no atuma ciringi 500. Ngai itu akurathime. Julia Wairimu no atuma ciringi 100. Ngai itu akurathime. Na okire Ngai itu gukuhotithia nie ni njui no tuhote kurugama na family ino na no tugakimuonia Mwiri ukirehwo guku Kenya na tugitigiririo na mathiko ne mekwo nigetha undu ucio korwo kirikirira na mahurukie mami wao ni njui kiriro na maithori maria me ngoro-ini ciao amona mainametie mothio ona ndikuga ni mekuhota kwaria no Ngai witu ni mwehoka kuiguru ria maundu mothe na ni cikuonekana tondu Ngai witu ni mwehokeku. Thangi muno Eda Kimani no atuma ciringi 500. Masai Methu no atuma ciringi 200. Jane Waweru ciringi 500. Jane Gitau 530. Scholastica Maina 500. God bless you so much. No tuthiite wega muno makiria ciringi 1000 kuma kuri Alice Karuga. Thengi muno Alice. Ngai witu akurathime muno makiria. Ndenda wikire kiratu-ini kiao matioe mamu wao no ni arikitie kuhuruka ari bururi ucio. Ithe ni akuire ni ciana ithano ituraga na kieha itire cio na nyina. Ithe acoka matigakua riu mamu wao nake ni arikitie kuhuruka. Guti hindi makona ithe na gutire hindi makona mami wao. So ruo ruu ruothe na mathina macio mamu wao agereire kuria tutiwe no kwani agereire mathina mangi before macamanetie na Lilian kana haria Lilian amuoneire. Riu ona no Ngai wagitumire Lilian tondu korwo ni agire mwene angiathi kuona kuu mangiatura meciragia nyine muoyo no matinge koima mamuonete muturire-ini wao. Riu Ngai nowe watumire Lilian akorwo akihituka hindi yo mamu wao gate-ini na amuone na ahote kumushughulikia tondu ni andu ingi muno mangiamutiganiirie hau. Ta imagine korwo Lilian ndahitukaga hau matire hindi mangikona mami wao matuko mao mothe. Kaba muonage ni we uri ukomete haria na baba ni we uri ukomete haria gukira gutuike ate mutikamuona tene na tene na mutikamenya kana ni akuire kana ndakuire mutikamenya kana akuireire Kenya muture mwethaga mamu wanyu ende ni akuire. Grace Kino Thiethengi no atumira 100. Mase Machere no atumira ciringi 500. Gathoni Mutumbe no atumira ciringi 200. Rahabu Gashugu 100. Eunice Wachera 500. 200 from Agnes Miringo. Jenny Dongo 500. Yahora murito muno. Edith Buru 200. Mase Mwara 300. Grace Kinothia 100. Mase Masharia 500. Girikuma kuri Gladys Chege gaitwa amurathime muno makiria na ndora mari kuria diaspora tumahoyagire muno tumahoyagire tondu mundu angirwara kuna ndari mundu wao no muture mutari mu tariu kuri andu matuire methaga andu wao ni mathiete Saudi Arabia kana magathie Qatar kana Bahrain kana kuria kungi magithie ringi makiona mathina mundu ringi ona agikuira hi na ku ndari hindi akonekana no andu omeciragie muoyo ni ruo runene muno no Ngai witu ari ona hinya we diaspora na we Kenya teithiriria family ino ehurukie mami wao gutire mundu ungienda mami wao akuire na ku kana gutire mundu ungienda mamu wao akue ona ata moi o Ngai witu no mwehoke kuiguru ria maundu mothe. Jacinta Kamau ciringi 300 ni cioka 500 kuma kuri Esther Kimani 200 kuma kuri Josephine ngiri kuma kuri Gladys Chege thank you na no tuthiete wega muno makiria kuruz aciari othe ti muthako andu amari haha matari na aciari ne moeruo rwa ngoro ati no wende kwaria na mundu no wende kuinuka thiguku ukore aciari aku
no gutire handu ungemaruta no Ngai witũ no mwehokeku iguru ria maundu mothe igirira kanyamũ kau haha getha my sister no kahuthire. Grace Muriuki no atuma ciringi 100 ciringi 3,000 kuma kuri hana Ngugi. Virginia Njoroge no atuma ciringi 1,000 Anjenga ciringi 200 igana kuma kuri Alice Muthoni. So mundu rutakiria nakio wewe diaspora wewe gaf wewe Kenya turute kiria mundu ai coffee no uhote kuheana ginya 10,000 ginya 20 tuhuthiria murigo uyu tuhurukie mami wao mamuonage na ndenda uginya wike kiratu-ini kia ruo ruria mena ruo ati muciari matire mamuona athire meciana nini 1997 and until today amacokerere mukuo no Ngai witũ no mwehokeku. Patricia wa mete ciringi 500 Daniel Ijao ciringi 200 mundu gwitwo Jeni kama ciringi 5,000 Ruth waje ciringi 250 Eva ciringi 1,500 Lucy gathigia ciringi 1,000 Esther Ngugi ciringi 200 thengio na no tuthiite wega Ngai ni ekumuhe thayo ni ekumahe thayo na mahoere muno makiria iguru ria maundu mothe Ngai mbere na mahoero nigetha magie na hinya ithe tukurugama nao nginya matigirire ni mahurukia mami wao tondu Ngai witũ ni mwehokeku. So namba ndo igande 0704 789 780 0704 789 780 ekuruta Ruth wa Mbui Njoroge ni muiritu wake uyu ni muiritu wake second born na no gukorwo akiamukira mbeca icio ndigetha macoke manyitane na Lilian amenye uria cigukinyira Lilian na ciage kinya kuria Lilian yarihe akirihe ndege na hopefully mwiri ungihota kurehwo kiumia giki ni wega makiria na tuko tugikimu na tukimutariria uria maundu marathie mathiite na nigetha matuike ati ni megukihurukia mami wao na njira ya thayo na Ngai amahe thayo muno. Susan Idua 150 God bless you so much. Mirikino the 150 God bless you so much. Giritha tukuma kuri MW Dirango Charity Gathura 300 God bless you so much. Ngiri kuma kuri Nduye Thuo ngirigire kuma kuri Ruth Kenyua Ngai to murathime muno makiria ona ndukaigwe hinya ugitutumirwo na 5,000 na 10,000 ona ndukaigwe hinya ugitutumirwo na 20 ma tuteithie andu aya gukorwo makihurukia mwiri wa mami wao mathai hatu Ngai to akurathime muno makiria ciringi 400 may God bless you. Thank you muno makiria ciringi 200 kuma kuri Radio Maina may God bless you so much. Ngai witũ akũrathime we wothe ũrarũgama na family ino 0704 789 780 ikuruta Ruth wa Mbui Njoroge 0704 789 780 na by house screen ni yaku na no tumepinete ũguongerera house screen yaku ni ũkomiona na nigetha uhote gukorwo ugimatumira ukanyamo. Francis Mwangi ngirigire ne cia kinya thengi muno makiria. Jane Kamugi igana God bless you. Bethi Kimani 500 may God bless you. Lady Maina 200 may God bless you so much. Catherine Kimani 500 may God bless you so much. Na no Ngai ungihota no Ngai ungihota kumahe thayo no Ngai ungihota kumekira hinya ciana icio na nejo na icio ingi haria hothe ire nejo uria maraigwa no Ngai witũ ari ona hinya Ngai witũ na hinya Ngai witũ ni ari tha na Ngai witũ ni akumekera hinya mahinda-ini maya maritu. Lilian nawe Ngai akurathime muno makiria ti andu aingi mangiakoria mutumia ucio na metekire kuingira ithenya-ini ta riu usacrifice wira waku na mathaa maku ni undu wa mundu utoi ukenda guikio borithi ni undu wa mundu utoi na andu a Ngai reke inde mwire rugamaga ithenya-ini ria andu tondu Lilian ni Ngai riake ni nene muno makiria. Kevin thank you igana rimwe God bless you so much. Kezia thank you 200 God bless you so much. Na no tuthiete wega muno makiria. Namba ya Ruth ni 0704 789 780 0704 789 780.
ikuruta Ruth wa Mbui Njoroge na kiria wina kio we uratwirorera ni njui Ngai ni amurathimite kwi mundu nginya wina uhoti wa gutuhe ngiri 20 ngiri 15 ngiri 10 ngiri 30 ona ngigwa kurugama ithenya-ini na ngiri 50 please ekatu ekogwo. So number 0704 789 780 0704 789 780 Ruth wa Mbui Njoroge no ngirora ona house screen ni ukumiona na Ngai ni agukurathima. He mundu amutumira ngiri 2900 ungiatutumira ciringi 200 Ngai akurathime muno makiria etagwo Ngugi na no tugithiete wega muno makiria na Ngai akurathime we wothe utumite na we wothe urugamite ithenya-ini ni toi gukiri na mathina maingi muno makiria no Ngai ni araguteithia kuhota kurugama na family ino na Ngai ni agukurathima. Ria twikange na ihenya nigetha atuhote gukimenya haria turugameire na Ngai ni akumurathima. We wothe urerorera tigirira tu no atuma kanyamu tigirira tu no atuma kanyamu nigetha turugame na nyumba ino nigetha mahote kuhurukia mami wao na njira ya gitio. Bethi Bogo thank you na tumira ciringi 200. God bless you so much, asante sana. Mami ni arikitie gukwa Mbui wihe hinya na wikire hinya. Mami wanyu ni arikitie kuhuruka ona kabari ugwo ahurukite mukamenya ni ahurukite no ke mumuthike gukira kuri mutiramenyaga kuri ari na kanesif ona thutha wa gutwika ati ni amutigire. Onakorwo ni kumuhurukia mukumuhurukia ni muri muonaga hau mukumuhurukia na ngoro cianyu ni iriguaga ina thayo gukira uria ngoro cianyu iraigua ithinikite mahinda-ini maya atwikite ati ni akuhuruka. So poleni sana Ngai witu amwikire hinya na amuhe thayo mahinda-ini maya maritu na mahinda-ini maya mugukorwo mukihurukia your mom ugwo thayo muingi. Mere ndungu thank you ndona John ndungu thank you so much, may God bless you so much. Thank you. Namba ya thimu ni 0704789780 0704789780 0704789780 kiria Ngai agukuhotithia arugama na family ino na nigetha Ngai amaririkane mahinda-ini maya turabatara ngiri 200 cia kuriha ndege na tondu no tugucoka tubatare mbeca ingi cia gukorwo akihurukio ri tungiruta tungibatute ngiri 200 na riria ni ndirahoywo ni andu korwo ahota kuniandi group-ini yo ni wega makiria he WhatsApp group igo hingurite nigetha ona ngihota hi gwitumira andu link kana riria ni undumire link kwetukira namba iyo yakwa ndakuhuria nayo riria nayo ko ni uranjigua ndumira link ya group iyo nigetha kuria ndumira link please na tugithie na mbere na kuruta utoria Ngai agututeithia. Wewe wa ngiri 2 wewe wa 500 wewe wa ciringi 100 wewe wa 50 kiria giothe ungihota please tutumire kiria ungiothe ungihota. Wewe wa ciringi 50 wewe wa ciringi 300 5 ngiri 2 5 10 wewe wina ngiri 20 wewe wina ngiri 50 ungituhe no tucokie ngatho ni tondu gutire mundu ungienda gwikora thina-ini toyo otigane thina toyo ungigukora na tondu thina woka ni gukoragwo na andu mangirugama ithenya-ini ri twamuhoya korwo tumwarugama ithenya-ini na nigetha mugirie family ino maithori. Njira imwe tu ya kugiria family ino maithori no gutigirira no amaikiria kanyamu nigetha mahote kuhurukia mami wao matio ini magakorwo ndoigwa nginya mareragwo meke fundraising makarigwo mekwambia ha so na ningwihoya tu muno mundu agatume thimu-ini yakwa please ndamwihoya mundu agatume thimu-ini yakwa atume thiini wa namba ino ndiraheana nigetha tutigagituike confused so Margaret thank you icio watuma thimu-ini yakwa ningugici forward ciringi 1,500 Margaret Jojo no hatikage no ngigutuma thimu onako wina namba yakwa ndugatume namba-ini yakwa please tuma thiini wa namba ino
tuma thĩinĩ wa namba ĩno yakwa. So yeah, so na I hope Wambui bado unazidi kupata nguvu. Kitale kutoka hapa ni how many hours? Ni 5 hours. Oh, 5 hours? Yeah. Okay. Kitale wapi? Matunda. Oh, Matunda? Yeah. Okay, sawa. Don't worry. It shall be well. Mary Thenya, 200, God bless you so much. Charles Kibushi, 1,000, God bless you so much. Rachel Ajiko, 500. Margaret Moreidi, 500. Eunice Kanja, 150, God bless you so much. Virginia Mwangi, 200, God bless you so much. 500 from Bethy Goge, God bless you so much. Na no tuthiite wega muno makiria. Okay, 0704 789 780. 0704 789 780 niyo namba ĩrĩa tũrahũthĩra. So no tuthiĩte wega mũno makĩria. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Yes, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Namba ya thimũ ĩ hau screen-inĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩenda gũtũma kanyamũ. So 0704 789 780 itatoa Ruth Wambui Njoroge. So wewe ni kazini yake? Yeah. So utaambia watu nini tunapoendelea? Mimi naweza shukuru wenye wanajitolea kutusaidia. Naongea kwa sauti. Naweza sema ni asanti kwa kila ambaye anajaribu kutusaidia. Imekuwa safari gumu. Tumejaribu lakini imezidikana. So nashukuru tu atakuwa hapa. Mungu awabariki. So mlikuwa mnafikiria ni njia gani nyingine mngetumia labda kuweza kupata hizo pesa? Ama hamkuwa na method yote mlikuwa mnafikiria inaweza wasaidia kupata pesa? Hapana, tukuwa. Kuna. So watu wa familia yenu wanasemaje? Unajua ndio sikatai ni mama yake, although hajakuwa kwa muda. Familia yenu mtawasaidia aje? Sababu unaona sasa ni mamako. Ni kama yani ni kama mamangu. Actually ni kama mamako. Juu mimi my mom hayuko, amekufa. Oh, mamako pia alikufa? Oh, pole. Kwa kina familia kina mom. Mwenye amebaki ni wawili. Oh, ni wawili peke yake? Au wengine wamekufa? Jehova. Wow, okay. Walikuwa ngapi? Walikuwa 7. Walikuwa 7? Na wamebaki wawili. Okay. Mungu aonekanie sawa. Amen. Wacha tusaidie kwenye tutaweza. Hatutaki kuwapea mzigo na tayari pia wao wanaomboleza na wameomboleza sasa ya kutosha. So we hope Mungu atawarehemu tu. So Susan Idungo na watomira shilingi 300, God bless you so much. Mere Wairi mo 200, God bless you so much. 2,200 from Joyce Ngoge. 5,200, thank you so much. Huyo ametuma na Equity. Tutakuambia anaitwa nani. Okay, 1,500 hiyo Margaret, thank you so much. Asante sana. Kuna 1,000 from Naomi Maura, thank you so much. Na no tugithiete wega muno makiria. Tuthiete wega muno makiria. Andu Ngai itikira itu kuheana kindu nigetha tuhumukie kana tuhote kuhurukia mami wao. Itikira itu kwirute mwirutirei kiria mundu ena kio. Mwirutirei tu nigetha tuhote kuhurukia mami wao na ambe ime kuria Saudi nigetha visa yo ndigagĩkanjwo. Itikira itu gutuhe kindu nigetha turehe mamu wao Kenya, turehe mwiri wa mami wao Kenya na nigetha tukiuhurukie na Ngai nĩekũmũrathima muno makiria. So mwitikire tu kuheana kiria mundu ena kio na nigetha tuhote kuhurukia mwiri wa mami wao na njira ya kuna kitu mlikuwa mmechanga labda? Nyumbani tulikuwa Shika ni
Nyumbani tulikuwa tumechanga ilikuwa imefika 60,000 tulikuwa tumepata ya kumtoa Nairobi. Tulikuwa tumesema tu tutatafuta tu kama ni matatu. Kwa hivyo tayari mko na 60,000 Yeah. ya kumtoa hapa kumpeleka ushago. Lakini budget walikuwa wamepiga 150. Budget ilikuwa 150. Yeah, lakini sasa ndio tulikuwa tumepata. Okay, kwa hivyo mkiwa na 60 mlikuwa mmebakisha 90. Yeah. So mlikuwa mmebakisha 90. So mkipata 300 nyinyi mtakuwa sorted kila kitu. Tutakuwa tunashukuru. Okay, sawa. Let's hope everything will be well. Na tunashukuru tu pia wenye wanapeana na tondu gutire mundu tangikora haha andu a Ngai itikirai tu kuruta mbia nigetha tuhote kurehe mwiri wa mamu wao guku Kenya na tuhurukie na njira ya gitio na ndira kumwira haria tukinyite thimo no yuma na mbia tigwo so ndira kweheri icio so twina ngiri 53 ndagika icio we are at 53,000 tukinyite ngiri 53 uguo no tuhote gwika wega makiria Ngai uria Ngai egutuhotithia so I call you ndo heanite na ni uratwirorera na ni ukwenda family ino egie na thayo tuhe kanyamu ona tungihota kuona at least ngiri igana taria 50 tukiuba haha ni wega muno makiria thaa twina ngiri 53 as we speak ndagika ici twambiririe twina ngiri 53 na kuguo ko tugubataraga ngiri 53 ni tungereketie andu aitu no tuticio tugubataraga itikira igo tuongere thengio Wilfred wa Mandi no ongerera 400 Ruthu Mobi no ongerera ngiri 2,300 Ngai witu akurathima muno makiria so thank you so much na thank you muno makiria Ngai to murathime na no tugithiete wega uguo thaa icio uguo twina kindu ngiri 55 and we thank God for everything so thank you so much kuri aria marathii na mbere mekite ati mongereire so thank you so much namba ya thimu ya house screen-ini ni jo ni uramiona na okumishokero ringi ni 0704789780 0704789780 turingi muno marerorera na ni jo no tuhote kuheana o mundu kirie kuona ma ngiri 5 ndakaigwe hinya gicikia wa ngiri 2 wa ngiri wa 5 wa 300 wa 200 wa igana nigetha ndona ni andu ingi muno maramumenya maruga ya ni kwetu huko sasa she is my classmate at Matunda Secondary gwiciri kwena classmate ya kuhaha ona angi marerorera Maleki Hanani maroiga ni moe kuu ni kwao so thank you muno makiria thank you so much na Ngai to murathime muno Catherine munyithia thank you 300 from Elizabeth Wahogo God bless you so much Mungu awabariki sana so namba ni 0704789780 kwa wale wamekuja saa hizi huyu anaitwa Wambui na huyu anaitwa Wambui wewe ni hiyo jina lingine Sera Wambui na Ruth Wambui so huyu hawa ni cousins huyu amepumzika ni mama ya huyu na kuna watoto wengine 5 hawako hapa na tukasema vizuri babake aliaga 2016 mamake naye walikosana na babake 1997 so mama akatoroka akapotea hawakujua mama alienda wapi walikuja kujua kwenye mama alienda is it 2017 wakajua alienda is it Dubai wakaambiwa Dubai kwa hivyo hawajaiona mama yao vizuri hata labda hawamjui unless waonyeshwe kwa picha haya number 2 after kuenda hawajaimuona tena so lately ndio wamepokea news kwamba mama yake ameweza kupumzika kutoka kwa ripoti yenye ilipeanwa na Lilian tumeongea na Lilian kwa hivyo ukisikiza hiyo story utasikia Lilian akiongea na Lilian amesimulia kutoka zero tu mahali sasa tumefikia mamake aligonjeka na akapelekwa hospitali lakini sio amesema alikuwa anafukuzwa hospitali so yeye alimpata kwa gate akiwa ameketi gate ya hospitali Lilian ni msamaria mwema na ni Mkenya so wakiwa kazi zake na pilika zake akaweza kupatana na yeye kwa gate akatafuta taxi na wakaweza kumchukua so Lilian amesumbuka na yeye amekopa pesa
Kumbuka si mtoto wao na si mtu wao, amekopa pesa, amechangisha mpaka akapata pesa yote ya hospitali. Na so imagine we are even proud that we have someone like Lilian huko. Otherwise isingekuwa ni Lilian, hawangewahi ona mama yao, hawangewahi muona maisha yao yote, maana angekufia huko, aishi azikwe huko, hawangewahi muona. Lakini kwa sababu Mungu alitaka wamuone mama yao hata kama amekufa, that's why ningetaka wavumilie na wasione kama Mungu amefanya vibaya, maana Mungu alikuwa na uwezo wa kufanya Lilian asipatane na mamake, kwa hivyo hawangewahi jua. So onokoro mationire mami wao, onokoro ndamarerire, onokoro ni ehereire na ni arikitie kuhuruka, no mekumuhurukia na njira ya gitio. Ni njui ni ruo runene muno makiri aria manoranwa na aciari ao maria nini. Ucokete ukainukirio mwiri wa muciari waku, ndakurerire, ndwahotire kumuona, mutiikaranire, gutiai na mother love. So painful. To make the matter worse, waruzi aciari eri, it's so painful. Tondu Ngai witu muoyo na ni ari hinya, ni gwikira family ino hinya, na nikio turenda turute mwiri. Riu kuria mwiri ni ukwamite Saudi Arabia, na mwiri ukwamite ni undu wa ciringi 200,000, na nicio turacaria tha ici. Mwiri ucio no nginya ukwamurwo, na nigetha tuhuthirie Lilia ni murigo tono igwa ri msamaria mwema, no nginya tutume mbeca icio kuria Saudi Arabia 200,000 ahote kuriha ndege ya guka na guku, nigetha mwiri ucio rehwo, na nigetha ciana ihote kuhurukia. Oyaga Soviet tugakiyeke muno. So nikio twiha tugicaria mbeca nigetha tuhuthu wa mbere tuhuthirie family na tuhuthirie Lilia ni uria wina kuria ucio no Ngai uramuigire na ku nigetha hota gucugurikira maundu macio. So Rosemate no atuma ciringi 2,000 Ngai witu akurathima muno makiria, na thank you muno. Uguo we utatumite tuikirie kanyamu nigetha turute mwiri uria kuria turehe guku. 0704 789 780 0704 789 780. Atugukihoya Ngai ni kuigana nigetha tuhote kuhuthiria family ino murigo, na Ngai ni kumurathima mugiko. We utatumite na ni urenda kuhuthiria family ino murigo, Ngai to murathime muno. Medrin chega igana riria kinya. God bless you so much, asante sana. Na thank you. Mudugu to Lucy, my friend, ona ni dono watuma. May God bless you so much Lucy. Thank you muno makiria we haria gwa Kairo. Ngai to kurathime muno, na ona ria ngio the marathi na mbere na gutuma. Ngai to murathime muno na muonekanire. So thank you so much. Namba ya thimu ni 0704 789 780 0704 789 780. Na Lilia ndirero riria ugoka Kenya, ugoka ha TV ne nigetha andu makuone, tondu andu ni mamakio ni uhoro waku, ni undu wa weruteri waku na njira nene uguo. Andu ni wamakia andu ingi muno makiria, na Ngai witu akurathime muno. So aido itekera ikuruta mbeca kora tugubataraga ngiri cio 60 tungire nacio na tungire twina cio already, tondu as we speak ndona twina kindu ngiri 60. Na nijui no tuhote kuongerera ikinya igana, na at least tutiuma na mathaa maingi hari ara-ini. Nijui andu no meguthie mekite uguo matumangite, na hihi by Friday no tuhote gukorwo tuki-update kuria haria tugukorwo tukinyitie, na Ngai ni kumurathima. So Jane Waweroiga Lilian need a Premios Nobel. Madakwira ti andu aingi ta Lilian, ti andu aingi ati ukigieka no ge sacrifice ginya wagae kuingira wira ni undu wa mundu toy na ti wanyu. So 07 nawe tondu onawe wi haha twika Lilian, umuthi turenda kuona Lilian aingi. Lilian ni arugamite na mutumia ucio kuigana kuma kurwara gwake ginya gukua gwake na ndamui. Onawe umuthi turenda utwike Lilian wi haria hothe uri, kiu ugutuma ugukorwo ugitwika Lilian ungi na kiu ugutuma nigetha tuhuthirie Lilian murigo ahote gutwikirira mwiri ucio ndege, tondu wende gugitinda agiuka no ni gukiuga no kode gwitinda agiuka atwikirira mwiri ucio ndege utukinyire guku ni tukawoya kuria JKIA na tugitware ciana ici nigetha ikoe mwiri wa mami wao, tucoke tumenye mwiri ucio uri ugukorwo ukihurukio. Na Ngai ni mwehokeku,
Gutiyo tugiuga yani no tushokerie Ngai ngatho tiguo Ruth. Hapa unless tushukuru Mungu. Hata kama mama amekuja kama amekufa, we got no choice. There is nothing we can change. Tushukuru tu Mungu maana Mungu ndiye amefanya akuje. Akiwa hivyo Mungu ndiye alitaka Mungu ndiye alitaka aonekane akiwa ama mumuone siku chache ama siku kadhaa tu kwa ulezi wenu, alafu mumuone akiwa ameaga. Alikuwa na choice ya nyinyi kutomuona hata kama ameaga, si ndio? Lakini ametaka mumuone. So and that's why we are telling people, kama uko hapa na una uwezo, make sure umetutumia kitu tuweze kuleta mamake kutoka Saudi Arabia aje wamzike, wasikie roho zao ziko na amani. Sasa hivi unawaona hapa hawana amani. Walikuwa wanashindwa sasa hii pesa itatoka wapi? Number 2, tutamzika aje? Atatoka Saudi Arabia aje? So at least mumeanza kuwapunguzia stress. So become Lilian. To donate chochote chenye uko nacho. Hata kama utatupea 10,000 na useme Mungu hii nimepanda ikiwa mbegu, Mungu atasikia maombi yako. Na tunashukuru kila mmoja mwenye anatumika kwa njia yoyote ili kuweza kusimama na familia hii. And we thank God for that. So Rosemary Shege 1000 imetufikia. 5000 from John Waigwa, God bless you so much. Sarah Karaoke 500, God bless you so much. Na nafikiri tumesonga na nafikiri kama uko hapa na una uwezo wa kutumia anything that you have, na nafikiri Lilian mahali uko manake umeniambia haujalala na manake najua unatusikia. Tafadhali juu umesema kuna WhatsApp group ulifungua, nitumie link. Inbox me the link ndio nitumie watu hapa waweze kujoin, na ili tuweze unajua kuna mtu hana pesa saizi lakini anaweza tuma baadaye. Itatusaidia kuweza kufikia watu wengi wenye pia watapata tulikuwa live. So by now we are at 65,000. Tuko na 65,000 and we can still do better. Pauline Joroge, God bless you so much. 2,000. Who else? Nani mwingine anataka kuongezea 2,000, 1,500 tuweze kupumzisha hii familia. So as we speak we are at 67,000. Kama tungekuwa tunahitaji 67,000 ingekuwa tayari kwa mkono. Juu tayari tuko na 67,000. We need to go at 100 and 200k. It is possible. Hata kama tutatoka hapa na 100 ama 150 itakuwa tu sawa. Manake najua hatuna muda mwingi. In fact naona masaa yetu ni kuisha inaisha. Lakini thank you so much Lilian. Naona umenitumia link kwa wale wote wangetaka kuingia WhatsApp group yenye Lilian amefungua. Wacha niwatumie link ili muweze kujoin na Mungu atawabariki sana sana sana. Lakini kama ungetaka kutoa saa hizi, make sure umetoa. Najua Mama Caleb tutafika hapo Mama Caleb. Wacha kwanza tutafute chenye tunahitaji kwa sasa, lakini najua pia tutafika hapo. Nitawaita siku moja hapa tukuje turudishie ama tufanye hivyo unasema Mama Caleb, lakini kwa sasa wacha tutafute ili tuweze kumalizia. So wacha ni watumie WhatsApp group ndio wenye wataweza kujoin. Ingawaje pia nataka pia muendelee kutoa angalau tuweze kumaliza kwa haraka. Okay, sawa. So namba ya simu ni 0704-789-780. 0704-789-780 itatoa Ruth Wamboi Njoroge. So no tuthiite wega muno makiria 0704-789-780. Acha ni adjust display time ndio iache kuzima haraka. Wapatie namba tukiendelea. Namba ni 0704-789-780. Rudia tena. 0704-789-780. Nataka utume request kwa maana wewe ndio unaweza wa request na wakusikie pia. Waambie ni nini tunafanya na ungetaka wakusaidiaje maana ni mamako.
Kitu ya kwanza nataka kushukuru wote ambao wameweza kusimama na sisi. Ilikuwa ni kitu mzito ngumu kwetu hadi hata tulikuwa tumegive up. Tulikuwa tumegive up kwa sababu hatukuwa na source nyingine ya kupata pesa, lakini kwa upendo wenu ambao mnaweza kutuonyesha saa hizi, tunaona kwamba tutaweza kuleta mama yetu na tuweze kumzika. Kwa wale hawakuwa wamefuata nini inaendelea, labda unaweza waelezea ndio hawajui mamako amefanya nini and what happened? My mom walikuwa wametuacha since 1997 na wakati alienda hatukujua mahali alikuwa. So tumekaa tukijua tu hayuko, but Mungu ni mzuri. 2017 aliweza kutafuta na akatucontact, tukaweza kuongea naye kwa muda mfupi, but because hatukukuwa na ile motherly love na ile affection, ile connection ikarudi ikaisha since 2017. But last month mwezi wa 9 ndo turudi kupigiwa simu tukaambiwa mama yetu amekufa. Na sasa tuko na option nyingine, ila tuliomba tu basi tukuje tumlete nyumbani tumuone wakati ya mwisho ili tuweze kumzika. So and that's why we are here, ili tuweze kutafuta. So waelezee nini imekwama na tunahitaji nini. So far tulikuwa wametuambia mochari imeweza kulipwa ambaye ni 6,000 real pesa ya huko, na tulikuwa tumebakisha 7,000 real ya huko ambayo tulikuwa tunaambiwa ni approximate 1,200 ya Kenya. Sasa hiyo ndio pesa tulikuwa tumekuja kutafuta mwili iweze kufika hapa, na tukiweza kupata pia ya kuweza kumtoa na kumzika tutashukuru sana, na tutawaambia Mungu aweze kuwabariki. Okay, so wapatie namba sasa. Namba ya simu ni 0704789780. Itaje tena vizuri. 0704789780. Ruth Wamboi Njoroge. Ruth Wamboi Njoroge. Yeah. So that's why we are here, mtazamaji. Kwa wale wamejoin saa hizi, we had to explain that. Na that's why tunatoa pesa ili tuweze kusimama na hii familia, ilete mwili wa mamake kutoka Saudi Arabia ndio waweze kumzika. Kwao ni watoto 5, ingawaje wote nafikiri labda wewe na firstborn mliweza kuona mama vizuri. Yeah. Because if you were 10 years by then na huyu mkubwa hakuwa pia mzee sana, nafikiri wengine lazima ni wadogo. So Raha Bushega 600, God bless you so much. Catherine Wango 500, may God bless you so much. So ado ituetekera ikuheana bia, itekera itukuheana bia, that is the only way tungihota guteithia family ino na kuhuthiria liria ni murigo uria wi kuria nja wa bururi. Na thengio kuri aria marakiingira WhatsApp group ine, gaito murathime muno makiria kuri aria maretekera kuingira WhatsApp group ine nigetha mahote gweka uria gugiteithiriria mwana ucio ngi ni undu wa cia mathiko. No ithuĩ turenda kwetha ko cia ndege cia gutuika ati ni aguka guku Kenya na horo ucio ukorwo ri mwega. So yes, na thengio muno kuri aria othe mateithiririe na aria marathie na mbere na gutuma. Ngai witũ mũrathime muno makiria. 0704789780 0704789780. we utatumite no nita Jugushi we murata wakwa muno ni wikitie kanya muno nita jikirio no ko ne 200 kana 500 kirio kuona mundu we tuhere ni macari ni tuhete kanyamu Esther Kimani ako ni tuhete tuongerere nigetha tuhote guteithia family ino na at least nigetha mahote kuhurukia mami wao na njira ya gitio. So na tutithiete uru, by the way tutithiete uru na hanini twi hakuhi gukinyia mbeca cingi gweteka na Ngai ni gukurathima we wothe ratu tuikirie kanyamu. Ngai ni gukurathima
so tu ngiri 68 tutire turakinya nginya igana tamaka tutire turakinya ngiri igana aiko ni ugutumite na aiko ndutumite tuongerere twambe tukinye ngiri igana rimwe ni njue ni ndimwititie mbeca nyingi muno na hwae no mbeca ndiretagia I understand no riu ri thina woka ri tomba ku handle ri ori na ino ni bica ya your mom maybe producer no zoom bica ino nigetha makione mami wao ona wa mami wao producer ni gukuonea mami wao so mundu arute kiria na kio please mundu etekire tugutukuruta kiria na kio 0704 789 780 na kuria ngimewira-ini kuria ngimetoro ni njui ni megutuma mokira tondu tukaga thaa gitari kiega muno na gwitia tutiendete gwitia mbeca rucini mathaa ma Kenya tondu andu aria ingi matuteithagiriria makoragwo nja wa bururi na ingi ao metoro thaa ici no ni twimokira no meguthie na mbere na gututumira na Ngai ni akumarathima na thengio kiu giothe uratuma ndukuiga ni kanini aca ndukuiga ni kanini kiu giothe uratuma hari ithuĩ ni kindu kinene muno makiri ucio niwe mami wao kurere mekwenda kumuona ucio niwe mami wao uria urikitie gututiga na iyo niyo bica yake na thengio muno Lilia ntono wandumira na ihenya ucio niwe mami wa Mbui uria urikitie kuhuruka na gutio tonge kiuga na ndeciria na bica ingi ngwiciria no ni thibitari producer ni agukuonia hau ari na bica ingi hau thibitari ngira hau ni okuona so tuthie na mbere na kuruta na Ngai ni akumurathima we utarutite ndienda kuona thimu no giitika SMS nyingi cia M-Pesa producer dikana na bica wengi good niwe ucio thibitari ni kuona gwako wakana guthece cindano hau uguo nyamwire ya mundu gwikirwo ndawa kana mai na arario muthaka irona ndari mutumia mukuru uguo ndinekito mamundu thie Saudi akeruha mari twira niki ndikane murire kana niki so niwe ucio uguo niguo ahana no amuona ne njoi na ubatare kumuona niwe ucio hagwe ciria riu uthiyo togiuga so poko iganira uguo na Ngai ni mwahogaku anu wangari no atuongerera ciringi 200 Ngai itu akurathime muno makiria ciringi 200 kuma kuri Cecilia Karanja Ngai itu akurathime thank you so much na bale ndekira uskirini ne itikira kuongerera okorwo ni ugutumite tuongerera akorwo ndutumite itikira gutumira thaa ici na Ngai ni agukurathima muno makiria na link ya WhatsApp ndaikarage goikagiria hau weko ni kwenda kuingira WhatsApp group area ndumari na ndona ni kuihurera ihura dio ria egwekwo na tutiendete kuruta andu so rire ni ukunjira ria tugwika tundaona ni kuihurera ihura so we tatuikeirie kanyamu tumatu tukinyia at least 100 na tutumire at least tobe tukinyia 100 ndeciria thaa ici no tukorwo twikindu 70 oguo taici tuwe ni 71 twatigia 29 tuguthe 100 abo tuikirie cio 29 tukinyie 100 ikiriria kanyamu he 29 twambe tukinyie 100 ikiriria kanyamu he 29 twambe tukinyie 100 rimwe tumenyage twina 100 rimwe sawa so tuikirie please tuikiria nigetha at least tukorwo tukimenya twina 100 standby cingitumagwo tugia ingi nigetha nake Lilia ni ambe cirehe kure thengio ni andu ni kunjigua thengio ni kunjigua tutumirwo 1000 miri njona tumana 3 andu no marathi na mbere matumite thengio kuri aria maranjigua na aria moi thina toy woka ukoraga andu na ukoragwo uri muritu na gutiri mundu ukoragwo igite mbeca cia maundu ta maya
aca gutiri mundu ko eharirie na mbeca cia maundu ta maya ni guka maundu moka magatukora na matukora tutinge ma assume so iguru ria maundu mothe ri Ngai witu ni mwehokeku iguru ria maundu mothe Ngai witu no mwehokeku na maundu mothe moyagwo ria mokite na oguo noguo na ithuĩ tũkũmoya 07047897 turamba gũcaria ngiri 29 nĩgetha twambe tũhingie ngiri igana rĩmwe so we wĩ hau na nĩwenda gũtuĩka part of ũndũ ũrĩa tũreka tũikĩrie onokorwo nĩ ngiri ĩyo tigarĩtie onokorwo nĩ matano ũtigĩtie tũikĩrie onokorwo ũtigĩtie ciringi 300 tũikĩrie no nita jugu sherega farodhi ndaririkana Ngai andutire Saudi Arabia ndemwe no nginya ndume thengio muno makiria no nita jugush Ngai tokurathima muno makiria na kuri aria mararaha wega wa Ngai ati we no wathire Saudi Arabia ndwarwarire Ngai agucokirie wi muoyo tuikirie kanyamu tondu guthie na gucoka ona kurwarira bururi wene ti wendi wa mundu gukorwa kirwarira bururi wene na gutiri mundu ungienda gwikora hau ha kurwarira bururi wene ati okaga guko na mathina kana okaga guko ithanduku gutiri na ni ihoya kuri ari othe me kuri diaspora na gaf twamuhoera inyu mutigoka muri ithanduku ona inyu othe muratumana ni mugathie gafu yo kana diaspora twamuhoya mutigoka mu ithanduku mbeu yo rahanda we muciari uyu mwana waku neja wa bururi ndagoka ithanduku riu ni ihoya riria twahoya ati mwana waku ndagoka ithanduku na kurotwika guo tondu Ngai witu ni mwehokeku kuguo we uratuma mwana waku ona ngigathie ndakaino ke ithanduku Ngai ni akamuhotithia gucoka ari muoyo na undu ucio gaikorwo wa ukigatho 0704789780 0704789780 turatobe tukinye ngirigana nitui andu mokera ni meguthie na mbere na gutuma na hihi by hwaini ni ukonge mumenyithia kure tuko tukinyitie negetha cikembe itumo iria cigukorwo cionekete by hwaini icio ingi gwikinya rucio rucire na njwe ni igakorwo ikinyite tu Ngai witu ni mwehokeku ni twituoka riria andu metoro no na metoro ona metoro areingi ni tuhotete gwikinya 70,000 ka tutangikinya tuiganai acio angi nao meguthie mokirite ri no tukuri meguthie matumite Rose kama uthengi no atuma ciringi 500 Ngai witu akurathima muno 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 makiria so thank you so much Mama Karebu ni guka Mama Karebu we indo kare henda to ijo guko Mama Karebu ni tukwaria inbox ndarikia uhurire Mama Kareb ndamenya he school fees ya mwana fulani wanjuriti uhoro wayo ni gukonge gucokeria hau nigetha tugeke uria ndaririkana uhoro wa Jackson ndiriganirwo Eva my friend tamakana wongerea ciringi 500 ni ugutumite ngiri ingi na 5 na hwai waira ni uratutumire ngiri 5 iria turetagia so ta imagine mundu ta Eva kwe sacrifice tu thaisha tutumira ngiri 2 hwai ni atumite ngiri 5 tugiteithia kuria turateithagia na ndakuite ngoro na no arathie na mbere na gutuma so thank you muno muno makiria ona wetuika ta Eva na witikire gutuhe tondu Ngai witu ni mwogeku ni ana ni agukuhe onake 0704789780 0704789780 Christine Maina shiringi 200 cia Kenya. May God bless you so much. Asante sana. Thank you kuri mundu wothe urathia kinyirugamaga ithenya-ini na agaithia na mbere na gututumira Ngai witu amurathima muno makiria na muonekanire so no tuthite wega macokerere namba ya thimu ni 0704789780 arege 0704789780 ngamigwe na ihenya namba ya thimu ni 0704789780 Ruth wa Mboi Njoroge iyo niyo namba yake turahuthira namba ya muiritu wake koguo niyo iratumirwo mbeca na uhoro ucio na mwega
Ankibe watutumira ciringi 500. God bless you so much. No tuthiete wega muno. Turenda ngiri 29 nĩ cio itigarĩte. So ngiri cio 29 iria uratuikiria ki nigetha tucitirihe tume hatu na ciringi ngiri 100. Tutigetie ngiri 29 tu. Ũngĩigua nĩ gũtũtũmĩra ciothe tondũ kũrĩ andũ Ngai arathimĩte tuikirie nigetha tũrĩkie. Twatigia ngiri 29 twambe tume rĩera-inĩ tũhopa cio ngĩ no megũthiĩ na mbere na gũtũtũmĩra. So tũtigetie ngiri 29 tuikirie tu please nigetha tũrĩkie ũhoro ũcio. Tũtigetie ngiri 29 nigetha tũhote gũkorwo tũkĩehera rĩera-inĩ for now. So tũtigetie ngiri 29 tuikirie tu please nigetha Royce Ngugi no atũmĩra ciringi 500. Ngai witũ kũrathime mũno mũno makĩria. So tutigetie ngiri 29 tuikirie tu please. Ndiramwihoya on behalf ya family ino nie ndimoi ona ndiui ni aku ona ucio uhurukite nie ndimoi na hano tawe ndirarugama ithenya-ini tondu guo niguo Ngai endaga tuteithia andu aria tutoi ndendaga tuteithia aria tui tondu mundu ucio oi of course wago ni kurugamaga nake no uyu toi ucio niwe hau niho riu kirathimo kiumaga tondu hau niho wonanagia ngoro ya wendo ati mundu ucio ndamuteithia na ndimoi ucio riu yo niyo ngoro yonekanaga i ngoro ya wendo gukira mundu uria ui Irene Njoki ciringi 300. May God bless you so much. Asante sana. Thank you. 0704 789 780 na abitia na 0704 789 780 nikurekereria turarekereria ngiri cio 29. So itekera tu gutuikirio no korwo ni ngiri kana ngiri 2 kana ngiri 5 na nigetha twambe tukinye ngiri cio 100 icio ingi 100 rigutigara andu aria metoro tu ni njui ni megukira ni tuko tukiwasiliana na Ruth na ni njui ni gukorwo ngimo update ha tuko tukinyetie ni njui hwa ino mbeca ndiretagia na Ngai no mwaga tutigotiga gucietia tondu ciragithio guteithia. So 0704 789 780 0704 789 780 etekira tu agotuhena Ngai ni agukurathima. Yes, wow, no tugithiete wega muno makiria na bonge mirora ni kumiona nginya house screen ni yaku iri house screen ni yaku na Ngai wa muoya murathime inyuothe murarugama ithenya-ini ria family ino. Yes, so wow, kajuga tutigetie cigana riu. Yes, tutigia ngiri 25, tutigia 25,000. Ngiri 25 nicio tutigetie tuhei mbeca icio ma. Nie ndi ha kuhoya on behalf ya family ino nigetha at least magie na thayo. Ndahurirwo ni madam uyo na ahurire ta ararira. Actually ndiamenyaga tondu ndaigua thauti yake ni thauti iria cia tha. So nginya gituma ndimuiguire tha makiria na ahurigira tena ihenya niku wathiaga ndaikarite thi aikarite thi no ahuragira ta arathie no ngwiciria ni pressure na headache ya kurigwo mbeca cikuma ku ake Ngai ni mwehokeku na gutire njira Ngai atangigera nona we gutire njira Ngai atangigera agiuka kuri we kana agiuka kuhingia undu. So tokorwo muthi uyu ni aya rucio niwe no korwo wi haha na ni watuma na ni uragerera gathina Ngai akuhuthira platform uteno agucerera muthenya umwe gutire mundu oi rucio rwake tokorwo rucio ni ugakorwo wina ibataro fulani Ngai ahuthira platform uteno no kona ya manerore platform ici kihuthirwo guteithia andu angi matianeciria no mekore handu-ini ta haha. So nino kwihoya ngiri cio 25 tungiona mundu no mwe tu ungicituma kana andu eri mundu kana andu atatu mundu atume 10 na uyo ngiri 5 kana andu igano na matume ngiri 2 kana ngiri 1 onoko ndi urutite tuongerere tu twehere tuma na dakika nini muno riera-ini ona thaa ici ndio na twina dakika 10 tu 10 minutes tuko tukihera riera-ini
ona ntukiririe mathaa maria tuma tukorwo haha no ni tubataire summary yo ya Lilian niyo yari time nene tunguciaria kindu around almost 30 minutes niyo part ile yuma na part yo producer ni ugucoka urenge wega nigetha umenengere nigetha ndimekirire nigetha mundu wothe tondu hota guthikiria rugano ruru ruothe tungigwikirira part yo ya Lilian tu ni gututeithia kuhota mundu uri ungi guka online na ndehota guthikiriria rugano ruru ruothe athikiriria tu Lilian ni akumenya gitumi kiria gigutuma tukorwo twi haha kana yuko akimenya gitumi kiria kiratuma tuteithiririe family ino uguo producer ni ukunengera nyamu wana twarikia nigetha